Na tugithii na mbere ni ati mutongori wa bururi Uhuru Kenyatta ni ekirite kirore watho wa kuramata maciaro ma ngombo iria iheanagwo ni bengi. Agikira watho uyu kirore, president ni ugite ati akinyukitie ikinya riri thutha wa kwaraniria na nyititemi matiganite kuria akuranite ati Akenya aingi makoretwo makihinyiririo ni honge ici cia kuheana ngombo na makiria mabengi.